Thirikari ya bũrũri wa Amerika nĩyanĩrĩirie kweheria ũteithio wayo wa kĩgĩna kũrĩ mũbango ũrĩa ũratwarithio na mbere wa gũcokio thayũ bũrũri-inĩ wa Haiti, na kũrĩa thirikari ya Kenya ĩranyita itemi. Kũringana na mwaria wa wabici-inĩ ya mwandĩki wa ũrũmwe wa mabũrũri wa UN, augĩte atĩ mamũkĩrĩte riboti ĩno kuma kũrĩ thirikari ya Amerika makĩũrio marũgamie mĩhang'o yothe bũrũri-inĩ wa Haiti na ĩrĩa ĩrahũthĩra kĩgĩna kuma kũrĩ thirikari ya Amerika. Haiti, we received an official notification from the US asking for an immediate stop work order on their contribution to the multinational security support force. So that's two immediate impacts. Mũbango ũyũ wa kũiga thayũ Haiti wambĩrĩirio nĩ UN mwaka wa 2023 ũkĩrehe hamwe thirikari citiganĩte igĩtongorio nĩ Kenya kũhũrana na ikundi cia itoi na iria ikoretwo ikiagagia mũingĩ bũrũri-inĩ ũcio. Some of this is having immediate impact on life-saving activities. I mean, as you know, the US has been extremely generous to our humanitarian programs all over the world. I think the figure for 2024 is that the US contributed 47% of the global humanitarian appeal, which amounts up to about $14 billion. $14 billion. Thirikari ya Amerika nĩyo ĩraheanaga kĩgĩna kwa wĩingĩ na kũrũgamio gwakĩo rĩu nĩ kũrehete kĩagago kana hihi mĩhang'o ya thirikari ya Kenya no ĩgũthiĩ na mbere. Ikinya rĩrĩ rĩũkĩte thikũ nini thutha wa Kenya kuongerera makĩria ma maabithaa 200 mwambĩrĩrio wa mwaka ũyũ gũkinyithia makĩria ma 600 arĩa matũmĩtwo. President mwerũ wa Amerika Donald Trump athiĩte na mbere na kweheria kĩgĩna kũrĩ honge citiganĩte arĩa nĩ hamwe na rũhonge rwa kũheana ũteithio rwa USAID, motungata maruo rĩu makĩrũgamio thĩ yothe. Aruti othe a wĩra a USAID mahetwo rũtha rwa kĩhinya kwambĩrĩria tarĩki 7 mweri ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩchimo Joseph.